Uyu niguo thukuru wa mathomo ma urigitani wa KMTC uria wakitwo kuringana na wendi wa aikari a tauni ya Kangema. Ona gutuika waki wa thukuru uyu ni urikite, arutwo matire maroyo niguo kwambiriria guthomera guku, aikari makiuria korwo mihango ya kuhingurwo gwa thukuru uyu yarikana na ihenya niguo mbeu njithi ya Kangema mateithike na guthomera kuo. No njuria andu aria responsible ni undu wa gututumira arutwo stars magerie muno nigetha thukuru ino ihingurwo na ikorie economy ya Kangema. Tariu guku Kangema biacara no ciagirire muno thukuru ino ingihingurwo. Twina thukuru ya ikoragwo na micuki ni kuritie itura riu muno, nyumba ni njake. Maugite korwo mathomo no mambiririe, arutwo no manyihanyihie thabarĩ ndaya iria mathiaga gwetha mathomo, magitanya ati korwo thukuru uyu watiruria mirango, wonjoria no wandanduke guku Kangema. No njurie mbeu njithi makiria ya guku gwitura riri ria gwitu. Handu ha guthiaga kuraihu guthomera, no nyende mokage guku KMTC ino nigetha tukurie itura riri na mbeu njithi irugamie na igie na githomo, tondu thiku ici utari na githomo utire handu ungithia nene. Mwena-ini wake MCA wa wodi ya Muguru Moses Muchiri ni oritie bodi ya aruti a wira ya thirikari ya Murang'a kunyitanira na atongoria niguo gutigirira aruti a wira aria megutumwo thukuru-ini uyu ni mambiriria wira hatari kuigiria uteti. Mundu wothe wandikitwo ni thirikari ya Murang'a County Government yake akihuria terms ciake cia wira ni hakoragwo hena uhoro wa deployment, ati kwa no arutwo kundu guku atwarwo kuria angenda gutwarwo akarutire wira kuo. Koguo metikire manine ngucanio ici, metikire arutani acio na aruti a wira acio matumitwo guku Kangema, moke guku Kangema nigetha thukuru witu wa KMTC ya Kangema ihingurwo. Maya mokite riri thirikari ya Murang'a iri muhari-ini wa mbere kugacirithia utungata ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Ingi ni kinyanirite thukuru ino ni guteithia hari uhoro wa arutwo, tondu 30% ya arutwo aria megukorwo makiingira cukuru uyu megukorwo maumite guku gwitu Kangema. Koguo mbere ni gukuria uhoro wa githomo, undu uria ungi ni gukeria biacara guku gwitu Kangema. Miena ino ingi ya Githiga andu ni turi hakuhi na facility ino, uguo ni tukubatara nginya kuria Njumbi ni maguka guku. Uguo facility ino ni ya bata muno hari community ya area ino yothe ya Kangema ona ya Mathioya. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.